tũgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwaranĩte na ithuĩ ona gũkinya haha. Arĩtwa njĩtagwo Bishop Ken, mũtumia wakwa nĩ mũmwe Mercy Ken, magũkũ agĩruta mawĩra maingĩ. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ rekei tũikare o twĩhokete Ngai, tondũ maũndũ maya ona moka makoraga andũ arĩa me muoyo, na ũndũ ũgũka kĩndũ kĩrĩa kĩambata nĩ gwĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia ĩtĩkĩra. Koguo ndarũgama haha kwaria nĩ ũndũ wa bamĩrĩ, nĩ tondũ rĩrĩa gwakinya ihinda ta rĩrĩ kana ũndũ tũgwĩkĩka nĩ kũgĩa na mbara nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre in the spiritual part, na ona iroto iragia andũ na maũndũ maingĩ na kũrega na kũresist. Ũngĩrega gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ nĩ wĩkĩkĩte nĩ ũgũkorwo na thĩna. Tũtanakinya na handũ andũ angĩ magakorwo na thĩna, nĩ ũkaigua mũndũ nginya atwarwo thibitarĩ. Ingĩũria nĩ wega gwĩtĩkĩra. Kaingĩ ũcio mũriganĩte mwĩre nĩ wega gwĩtĩkĩra. Nĩ wega gwĩka atĩa? Rekei twĩtĩkĩre Peni nĩathiĩte, Ngai nĩamuoete, na to Ngai nĩamũhurũkĩtie na nĩarathire wega. Rĩu ithuĩ tũtigĩtwo, o ta ũrĩa Jesũ aigire, rĩu ithuĩ twĩ muoyo twĩrĩrĩre, ithuĩ tũtigĩtwo. Na twĩka ũguo, Ngai nĩegũtũhe hinya na nĩegũtũteithia. Ngai witũ angĩrogocwo. Thank you mũno. God bless you. Atugatĩre mũkuhĩrĩha tũrĩa makomete with family ĩno, and Bishop Ken again I would also request you to pray for the family. Atugatĩre othe mũkuhĩrĩha ndagĩrĩke tũhinge maitho maitũ. Rwĩmbo ngwendaga o mauma na rwĩmbo mũtigĩte mũkĩine. Thank you Bishop Ken. Mũtikĩine thaa ici nĩgetha twahoya-rĩ tũgatũrĩkĩtie. Thank you. Mwathani wakwa ndakira ũguo, ndirĩ na uge ngũkira ũguo, mbara nĩ nene ngũkira ũguo, ona nĩ wega ngũkira ũguo. Mwathani wakwa ndakira ũguo, ndirĩ na uge ngũkira ũguo, mbara nĩ nene ngũkira ũguo, ona nĩ wega ngũkira ũguo. Mathĩna moka ngũkira ũguo, makaneta mwaki ũbiriti, barati yakwa ngũkira ũguo, ona nĩ wega
kurathima mwene wega ukiroguo ke turugame ithuothe nĩgetha turugame na family ngukuhoya urugame o harĩa ũrĩ tutingĩhota kuhoya family ĩrũgamĩte nayo ũikarĩte thĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa family tafadhali kaithire rũgama ũguo na Ngai nĩegũkũrathima. Haleluya. Ũguo family mwaina na mwaiga mũgũtigĩra Ngai ona tũngĩũria ciũria tũtingĩgĩa na anja ũreke tũtigĩre Ngai na tũkire ũguo Ngai nĩekĩte wendi wake. Mwathani arogocwo. Amen. No tũrie ithuothe twĩ haha tũrĩ ihinda rĩa mũico na tambũrũkĩria family moko haha mbere. Haleluya. Mũthabu hinge maitho nĩgetha tũhoe na family na Ngai nĩegũtũrathima. Family kono hote kuoya moko maku nowe twatigĩra Ngai. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai wa matu-inĩ nĩ twakũrathima twakũgoca ona twagũtĩĩa to wĩ mwega twakwambararia moko njĩra ya kuga we surrender everything to you. Maũndũ mothe twatua itua gũgũtigĩra tondũ we nĩwe mũheani wa hinya na nĩwe mũiti wa maũndũ mega. Wĩkĩte ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire Ngai na gũtirĩ mahĩtia tũngĩkũruta Mwathani ona tũtingĩteta kana tũnugunĩke tondũ gũtirĩ mũndũ wĩigaga muoyo. We nĩwe tũigaga muoyo Mwathani, we nĩwe tũgayagĩra matukũ ona nĩwe tũheaga mĩaka Mwathani, na ya mũndũ yathira Ngai ũkamũgĩra. Nĩ wega nĩ mĩaka 47 ũrahete Mwathani Penini Mwathani nĩ twacokia ngatho. Ngoro citũ itigũteta, ngoro citũ itikũnugunĩka. Wĩkĩte wega Mwathani. Ũndũ ũmwe ũratũma ngoro citũ ikene nĩ tondũ nĩwamũhe kĩndũ gĩtagwo finishing well. Watũma arĩkie ena wĩra wa Kristo, watũma arĩkie e mũhotani, atuĩka njamba ya wĩtĩkio. Na nĩkĩo Ngai twakũgoca na twagũtĩĩa to wĩ mwega na wĩ mtugi Mwathani. Ũngĩrokumio Jehova, ũngĩrombarario Mwathani, to wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twagũkumia ona twakwambararia Jehova. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, atĩ ũngĩroiga family wega ũmamenyerere Jehova, ũmahe thayũ Ngai, ũmagitĩre Jehova. Twahoya Mwathani rũirigo rwa thakame yaku rũkũre igũrũ rĩao Mwathani, mairigĩre Jehova, magitĩre Jehova, meke wega Ngai. In the name of Jesus twahoya thayũ waku ũrĩa ũtangĩeretheka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro ciao, ũmamenyerere Mwathani ona ũmagitĩre Jehova. Twĩiguĩre tũrĩ haha Ngai nĩ twamahoera, twamahoera thayũ, twahoya kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Andũ Ngai mwega o ũguo maiga na ciugo cia tũnua twao makinya rwĩmbo rũrũ Mwathani atĩ matikuga ũndũ megũkira o ũguo megũgũtigĩra Mwathani. We pray my God may you take over thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. In the name of Jesus nĩ twairigĩra nyũmba ĩno Mwathani na rũirigo rwa thakame yaku, nĩ twakania roho wa gĩkuũ in the name of Jesus. Na twoya atĩrĩrĩ Mwathani atĩ ũndũ ũyũ ndũgwĩcokera in the name of Jesus, in the mighty name of the Lord. Twahoya Mwathani mĩaka ĩrĩa ya maandĩko mĩaka 70 na 80 ĩyo nĩyo twaria, ĩyo nĩyo twamahoera in the name of Jesus. Mairigĩre Mwathani ona ũmamenyerere Jehova. We thank you, we bless your name O God. Nĩ twarega iroto iria ciũkaga cia kũrehe Mwathani gũtangĩka, nĩ twakania in the name of Jesus. Roho wa guoya, roho wa gwĩtigĩra nĩ twaũkania in the name of Jesus. Mwathani twahoya ũmamenyerere ona ũmeke wega Ngai. We thank you, we bless you, we adore you and we give you glory. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jesu tũhoya na twetĩkanĩria. I want to commission the blessings upon your life right now, all of us. Let us all be silent, including the music. Ithe witũ mwega tũrĩa tũrĩrĩ gĩikaro gĩkĩ na watũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Twerekere the last lap ya gũthiĩ mũciĩ Baba mwega na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twacokia mwĩrĩ wa Baba mwega tĩĩri-inĩ. Na mũthamaki mwega nĩ tũrahoya kĩega pati kĩrĩa kĩhombe mbere itũ tũrane hamwe na ithuĩ. Nacio ndungata ici Baba mwega cigũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũromahe kĩrathimo gĩaku.
arĩ othe marũgamĩte na igongona rĩrĩ baba mwega kuma mũthenya wa mbere baba mwega mĩeri 3 mĩthiru ithe witũ kinyagia mahinda-inĩ maya baba ũromahe kĩrathimo gĩaku ithe witũ na igũrũ wa maũndũ me mothe ũthiĩ na mbere baba mwega ũkĩrathimaga wĩra wa moko mao na tondũ we wĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩkĩte o Mwathani gĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere baba mwega ũkĩigaga ngoro cia andũ waku baba mwega cikwendete na cikarĩte thĩinĩ waku Mwathani na tondũ we wĩ Ngai kinyanĩria wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. We as the clergy, Father, we commission blessings upon them. And we declare, may the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make his face shine upon you. May the Lord lift his countenance towards you and give you peace. As we know that the Son of God has come and has given us an understanding, that we may know him who is true, and we are in him who is true, in his Son, Jesus Christ. This is the true God and the eternal life that he has promised us. Our Father who is at in heaven, thy kingdom come, may it be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Mwana ni family kuonaga ataiko hiki no mukugiraga kuona Loise msote aya sawa gwenda tuhe protocol ya MC eko mti hiyo the protocol, and I think as always we will have to, because for the clergy